Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Habakuku 2:2. Nake Jehova akĩnjokeria ũhoro ũcio, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, andĩka kĩoneki kĩu mbaũ-inĩ na ndemwa nene, nĩgetha ithomeke wega itekũriga nĩ arĩa megũcithoma o magĩteng'eraga. Na nĩkĩo twĩ haha gũgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri kana monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, marĩa matongoragio nĩ Bishop John Gĩthire. Marĩa mokĩte magakorwo arĩ tarĩki 7 mweri wa 11 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, marĩa makanjarĩria thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa Ngai agatũtirithia. Nayo theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ Kwasha in mwaka mwerũ wa 2026. Thiĩ ũgoka tũrathĩre mwaka mwerũ. Mwere anyite ũgeni. Thĩinĩ wa Thama 33 mũraini wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia Ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Caitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma lala salama matingĩhoya hamwe. Na nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku ona rĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku ona rĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno, no ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Gĩthĩrĩ o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, twĩrute maya na mangĩ maingĩ. Nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Onakorwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩre-rĩ, wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. No nĩ ndĩ mũkĩa, No thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Ti kairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo na nĩguo nginya ge gakuhĩ rĩu karanegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehe tari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Biũ biũ. Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno nĩkĩo tũramũbutanirie, koguo ũnjĩre o wega. Nĩndakwĩrĩra. Nĩ ũkũhota wĩra. Ũndũ wa mũico, mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu na nĩ airĩtu a mũrũthi, ndikwenda kũigua. Mkate nayo kusema kweli, siagi bata, wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already, ni umeletea kikaa hivi. Nĩ o wa mwambĩrĩrio wanacihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, nĩ kuga na gwĩka. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Wainaina. Na niĩ rĩakwa nĩ Mũciri wa Mwangi. Na tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers, na marĩa twĩkaga gatano ka mbere o ka mweri, na tũkoragwo namo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na rita rĩrĩ magakorwo marĩ ma tarĩki 7 mweri naguo nĩ wa 11, na mahoya maya makahumbwo riri nĩ Archbishop John Githire. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre hamwe tũkĩ usher in mwaka wa 2026, oro hamwe tũkĩrathĩrwo nĩ ũndũ wa mwaka ũcio. Kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũkĩrĩ kũrĩa itũũra rĩa Ngomongo Marũrũi kũrigania na Northern Bypass. Nĩ ndakũnyita ũgeni, nĩ ũgakorwo wĩkinyĩtie. Niĩ nĩ ngakorwo kuo na ndikatĩra. Nĩ tũkarathimwo hamwe. Ndũngĩtigithia irathimo ici. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, ĩno nĩ tabarĩra ya mwĩhang'ĩri. Nyitanagĩra na niĩ mwĩhang'ĩri namba 1 Matũ wa Ndung'u, tũkĩhungura matũũra-inĩ maitũ, tũgatuĩkania ng'ongo na ng'ongo, ngĩkũrehera mwĩhang'ĩri na ĩhang'ĩri arĩa angĩ mĩena na mĩena ya bũrũri, tũkĩrora maũndũ marĩa mageragĩra o mũthenya na mĩtungumania yao. Ti kũngĩ, nĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV, kuga na gwĩka. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ, ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa 2 manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Wĩ mwega mwĩroreri witũ wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Ndĩ haha na gĩkeno niĩ Nancy Kuria ngĩgwĩtĩra mahoya marĩa tũkoragwo namo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, marĩa tũgakorwo namo mweri ũyũ ũkĩte, monthly prayers mweri 7, tũkĩrathĩrwo ũrathi wa 2026. Ũgoka tũrathimwo hamwe na tũrathĩrwo hamwe nawe mwĩroreri witũ. Ngai akũrathime ũgĩũka mwĩroreri witũ. Amen, amen, amen. Mwathani aigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ngai witũ atũteithie mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ithuĩ twĩho na niĩ ndĩho na thayũ wa mwathani na ngakena nĩ Jesu witũ kũnjarahũra wega na kũhe thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtacenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie na agatwĩhokera nĩ tondũ wa ũtugi wake. Rĩngĩ ona niĩ no thikagĩrĩria mahoya macio, ngaigua marĩ na hinya wa Ngai, marĩ na ũtugi wa Ngai, na marĩ na roho mũtheru, na marĩ na kĩndũ thĩinĩ wamo. Nĩ marĩ na prophecy na nĩ marĩ na ũtorania, nĩ marĩ na mbara, nĩ marĩ na kũhũrwo na nĩ marĩ na gũtorania. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega gũthikagĩrĩria mahoya marĩa twahoete tene, marĩa tũhoete rĩu, ũgathikĩrĩria ũkaringithania na mahinda marĩa tũrĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ũkamenya ti hĩndĩ twambĩrĩria, ti hĩndĩ twarutia, na no tũgũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai witũ thĩinĩ wa Jeremia 31, na ngacokeria Ngai witũ ngatho mũno nĩ tondũ wa gũkorwo we nĩ akũmenyereire, niĩ nĩ amenyereire, nĩ ahonoketie nawe agakũhonokia, na tũgakorwo twĩrĩgĩrĩire gũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mĩario ĩno ũrona tũkĩaria no ĩgũthuthurio na no ĩgwetherwo mahĩtia, na hihi no monekane kana mage. No mũndũ ũragũcaria tondũ ndakwagaga, mũndũ ũragwetha tondũ ndakwagaga, Ũguo nĩ wega gũikara twĩiguĩte nĩ tondũ wa Mwathani, nĩ wega gũikara twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ wega gũikara wetereire tondũ mũndũ ũgwĩtwo Ayubu oigire maũndũ marĩa etigĩrĩte mũno nĩmo macokire kũmũkora. Ndũbatiĩ gwĩtigĩra ũndũ ona ũrĩkũ, ndũbatiĩ gwĩtigĩra njĩra ona ĩrĩkũ kũgerera, gerera njĩra ya kiugo kĩa Ngai, tondũ gũkũ wetherwo kiugo-inĩ kĩa Ngai no ũkũnyitwo, wetherwo kiugo-inĩ kĩa ũhonokio, ũhonokio-inĩ no ũkũnyitĩkana. Na nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩaririo nĩ athuri arĩa 120 arĩa mateng'eranĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai, wĩ mwega na wĩ mũtugi, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũigua tha. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na gũtongorio nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe, kũgitĩrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma, Jehova mũthamaki wa thamaki. Iguĩrĩra meciria makwa tha, iguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha, iguĩrĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa tha, ũtigithũkanie na mehia na mawaganu ma thĩ, nĩgetha ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Iguĩra bamĩrĩ yakwa tha, ndanengera na mũtumia wakwa ndungata yaku moko-inĩ maku, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya gatũrũme. Ndamũtigithũkania na ũru wothe na roho wothe Ngai wakwa Mwathani wakwa wa kuma kusimu, ngamũtigithũkania na roho wothe wa kĩnyũrũri, kũnyararwo, kũgiwo meciria. Jehova nĩ ndĩmũtigithũkanĩtie naguo, na tondũ nĩ ũhotanaga mũhotanĩre, na ndũgamĩte na kiugo gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 35 atĩ gariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ Mwathani, ũgariũrane na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ndungata na ngombo ya wĩra waku, no mũhotanĩre, no mũhe thayũ, ona mũhe meciria mega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na aya tũgomanaga, na aya matuĩte matua kũrũgama wega-inĩ waku, na aya matuĩte matua kũrũgama kiugo-inĩ gĩaku, na aya matuĩte matua kũigua mũgambo waku na kũwathĩkĩra. Methwo irabu-inĩ matikuonekana aya, methwo mĩcemanio-inĩ ĩtaratĩithia Ngai, maruga-inĩ ma nyĩmbo iria itagĩrĩire, aya matikuonekana na tũtikuonekana, no metherwo kiugo-inĩ gĩaku nĩ mekuonekana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ megũtegwo mĩario, no wĩ Ngai, ona manyitĩkana ona twanyitĩkana tũkũnyitĩkana nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtikwaga kwaria kiugo gĩaku, tũtikwaga kwaria mũgambo waku, nĩ tondũ wa kũguoyohio nĩ thĩ. Wĩ Ngai ũhotanaga na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngari ĩrĩa tũingĩrĩtie nĩ yaku, wĩgocithie, we nĩwe ndereba, we nĩwe maũndũ mothe, na nĩwe ũtũkuĩte. Ndũngĩreka tũrike marima-inĩ, ndũngĩreka tũkinye mĩigua-inĩ, ndũngĩreka tũkinye mũiyũro-inĩ wa maĩ, tondũ nĩwe ndereba witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Media Limited, na ndakĩhitha guoko-inĩ gwaku. Thũ itirakoma, no wĩ Ngai. Mũthamaki wa thamaki, wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku, wĩra ũyũ nĩwe twanengera. Arahũra itugĩ cia gũgũthaitha, arahũra aruti magongona, arahũra andũ arĩa magwĩtigĩrĩte na makwendete, mamomore magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano, matharie mĩako yothe ĩrakwo nĩ Caitani, na matharie mĩako yothe ĩrakwo nĩ ndamathia igũrũ rĩa kiugo gĩaku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus, no tũhe hinya, no tũhotithie, Na makĩria ũtũhe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Mĩarĩrie-inĩ itũ mũthamaki wa thamaki reke tũkũgocithie, tũgũtĩithie na tũkwambararithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ njũĩ mũrĩithi mwega nĩ ruo, nĩ thĩna na nĩ ũũru gũũkĩrĩra na kuorota wĩra waku. No thĩ ndĩramaka, arĩa me igweta matiramaka, arĩa me ngumo matiramaka, arĩa mena hinya matiramaka, nĩ tondũ tuko katika hali ya utawala wa shetani. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ Saitani nĩ ohoretwo akoima irima rĩtarĩ gĩturi, no horirwo tene na arorete kũrĩkĩrĩria nuthu ya ihinda, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ũgĩre kanitha. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Ngai. Arĩa marĩ aku nĩ matuĩte matua mega na marũmu kwaga kũinaina. Arĩa kũyumbayumba nĩ ta arĩa macokire hĩndĩ ya Gideoni. Nĩ tuonete ũguo Mwathani, ti itherũ kiugo gĩaku gĩtiĩhĩngĩcaga. Kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Andũ mambũrũrũkire maigua nĩ Gideoni ũraria, nĩ Gideoni ũretana. Ngai kĩgongona kĩa ma makiumũrũrũka andũ 32,000. Ngai ũkĩmwarĩria na mũgambo mũnene ũkĩmwĩra andũ acio nĩ aingĩ. Mũndũ wa kũguoyoha, mũndũ ũhikanĩtie na ũtahikanĩtie, mũndũ wĩna ciana na ũtarĩ ciana, mũndũ ũkũguoyoha. Gideoni akĩanĩrĩra macoke. Macokire andũ 22,000. Jehova matigarire andũ 10,000. Ũkĩra ndungata yaku mũndũ ũgwĩtwo Gideoni atĩ ona rĩu andũ aya no aingĩ. Magĩikio kĩgeranio-inĩ. Arĩa mahĩtũkire harĩ andũ 10,000, mũthamaki nĩ arĩa wendete na arĩa ũthurĩte na ũkamũra, mahĩtũkire o andũ 300. Tũteithie kũhĩtũka kĩgeranio, tũteithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no tũrũĩrĩre no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, kĩgongona gĩkĩ Mwathani, twĩ muoyo kana tũtarĩ muoyo, gĩgũtũra gĩkwambararĩtie na gĩkũgocithĩtie na gĩgũtĩithĩtie. Twĩ kuo kana tũtarĩ kuo, twĩho kana tũtarĩ ho, tũkirĩtio kana tũtakirĩtio, tũgĩtuĩrio mĩario kana tũtegũtuĩrio, gĩgũtungata Ngai mũtũra muoyo. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie na wĩra waku. Theria meciria ma andũ aya, no maiyũrĩrĩrie na roho waku mũtheru. Ũmamenyithie na ũmonie mahinda marĩa tũrĩ, mataũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ, mataũkwo nĩ mahinda na mathaa, tondũ kiugo kĩratwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ ndirahũgĩ, thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka na mũrwaru nĩ mamenyaga mahinda mao ma gũthama. Nyoni ici nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama. Atĩ no andũ a Ngai tũtirarũmbũria kĩrĩra kĩa Jehova, tũtirataũkwo nĩ mahinda wega, tũtirataũkwo nĩ mathaa wega. Angĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ mbeca ciao, angĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ ngumo yao, angĩ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ mawĩra, magatuĩka ngombo ya mawĩra ma thĩ marĩa megũthira na marĩa mekũinamanio. No kiugo gĩkĩ gĩtingĩinamana. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũgoca we Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtukũ wa ũmũthĩ, ndũmĩrĩri ĩrĩa wĩkĩrĩte matũ-inĩ makwa atĩ wĩ ngari-inĩ ĩno, we nĩwe ndereba ngari-inĩ ĩno. Nĩ njetereire kuona kũrĩa ĩgũtũkinyia, nĩ njetereire kuona ĩgĩtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, nĩ njetereire kuona Ngai tũrĩ na thayũ ona rĩrĩa tũrĩ njũĩ-inĩ. Nĩ njetereire kũigua thayũ mũingĩ umanĩte na kũrĩ we ona rĩrĩa tũrĩ mwaki-inĩ. Nĩ njetereire kũigua kũhotanĩrwo ona rĩrĩa thitango ikwambĩrĩria na tũgũkorwo thitango-inĩ. Roho waku nĩ mũtheru na ndacenjagia kana akagarũrũka. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩyarĩrĩria, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtetera, rĩa gwĩtetera, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaria mũgambo waku we Ngai wa igũrũ. Jehova, ndũgacenjie thauti citũ nĩ tondũ wa guoya, ndũgacenjie mĩmero itũ ĩng'are nĩ tondũ wa guoya. Reke hinya na ũrũme waku iria waciraga nacio kwa Pilato. Jehova, ndwacenjirie thauti, mũrũguo ndacenjirie thauti, ndacenjirie mũmero wake wa kwaria. Ndaiguire guoya nĩ Pilato, ndaiguire guoya nĩ Herode, ndaiguire guoya nĩ mũthamaki Nero na athamaki arĩa angĩ. Aririe arĩ na ũrũme na ũcamba, na akĩarĩrĩria ũthamaki wa Kaisari Augusto. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũthamaki wa thamaki. Tũtikũnyitwo karakara, andũ aku matikũnyitwo karakara, nĩgetha matikahote kumũkania mũgambo wa kuga Jesu nĩ mwathani. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa makwĩhokete. Ndahoera ngoro cia andũ arĩa makwendete. Ndanengerana andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro nawe na arĩa matuĩte matua kũrũgama moko-inĩ maku. Jehova, marathime na ũtwarane hamwe nao. Ibuku-inĩ rĩa James rĩarĩtie ũhoro wa ariũ a ithe witũ, atĩ mũtikae gũikara mwĩrigĩtwo na mũtekũmenya nĩ ũrĩa gũtariĩ. Na akoiga ũndũ wothe mũndũ enaguo, gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩamũkĩra atahereirwo igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ariũ na aarĩ a ithe witũ, Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Ngai witũ aromũhotanĩra. Ngai witũ arotũma mũtaũkwo na mũkuũke, mũmenye na mwende ũthamaki wa Ngai. Mũtikae gwĩtigĩra, mũtikae kũgwatwo nĩ guoya mũnene. Ũmĩrĩriai ngoro na meciria, nĩ tondũ mwene wĩra arĩ hamwe na ithuĩ. Twahoya ũtwarane na ithuĩ Ngai, twahoya ũtũiguĩrĩre tha Ngai. Githĩ tiwe warĩ na Mikaya wa Imũra? Githĩ tiwe waririe ũkiuga kanitha nĩ igwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe? Githĩ tiwe ũguũragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ? Githĩ towe ũtũguũrĩirie na ũkaguũrĩria nginya ona ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel ũhoro wa gũtuĩrio mĩario, na ĩgatuĩrwo, na ĩgacario, na ĩkoneka. Wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Na mahonoka makwĩrirĩra Mwathani, mohere nĩ tondũ matiramenya njĩra iria magerete ũrĩa itariĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, iguĩrĩra ciana nyinyi tha, iguĩrĩra atumia akũrũ tha, iguĩrĩra athuri akũrũ tha, iguĩrĩra atumia gatagatĩ-inĩ na anake gatagatĩ-inĩ na athuri gatagatĩ-inĩ, arĩa mangĩhota kũrũgama itĩna rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ. Jehova, tondũ mangĩguoyoha matingĩhota gũikia mĩguĩ ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Na ndũkareke mahunjie marĩ ohe, ndũkareke tũtungate tũrĩ ohe. Wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ririkana niĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, mũndũ wĩna mawaganu maingĩ, mũndũ ũngĩthitangĩrwo maũndũ maingĩ, no ndĩroiga wĩ Ngai. Wathe wakwa, wonje wakwa, ũrimũ wakwa, ũru wakwa, ndũkũgiria nyambararia rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa wanjĩtire. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ kwaria tũraria nawe tũthikĩrĩrie, tũgĩkũhe mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Nĩ twetereire ũhotanĩre kiugo gĩkĩ, nĩ twetereire ũhotanĩre wĩra waku, nĩ twetereire mũthamaki wa thamaki. Ũgariũrane na ũng'aũranie ũthamaki wothe wa nduma. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ njũĩ tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ, angĩ metĩkĩtie na angĩ matetĩkĩtie, angĩ metereire kuona ũrĩa kũngĩikara na ũrĩa gũgaikara na ũrĩa gũgũkorwo. Othe nĩ akuĩrĩre mũtharaba-inĩ. Mũteng'erio na mũteng'erania othe nĩ aku, na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tondũ hatirĩ mũndũ ũtaitĩire thakame. Nĩ kwĩrigithia twĩrigithagia ũhoro wa thakame theru ya gatũrũme. Ndũkareke tũrigwo nĩ ũrĩa ĩtariĩ. Reke thakame ĩno ĩrute wĩra, ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, ĩno ĩtarĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ ndamathia, ĩno thakame ĩtarĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ caitani, ĩno ndĩrĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ mũcukani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroambarara mũno. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Ndetie ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndetie ũgitĩri mwega harĩ nyũmba yakwa, harĩ kanitha waku, ona harĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa TV. Ndetia ũgitĩri waku ũrĩa Ngai kĩgongona kĩama umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndagũthaitha ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ona rũgendo rwa ritũha wĩho nĩ rũhũthaga, kwagĩa makũmbĩ na huho nĩ ũcihoreragia. Ũguo wĩ Ngai. Ndahitha ndungata ici na ngombo ici moko-inĩ maku, ngamatheria na ngamamũra mũno na thakame ya gatũrũme. Ngai ĩtĩkĩria andũ aya magũtungate na mana roho. Harũrũkĩria andũ aya wendo wa magegania, reke ũtugi waku wonekane. Paulo akĩrũgama akiuga andũ aya matikora, no merikabu na indo no ciũre. Andũ aya matikũra, andũ aya nĩ aku, me moko-inĩ maku. Ona niĩ ndoiga andũ aya matikora, nĩ ũthamaki wa igũrũ, nĩ ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atumia aya matikũra, athuri aya matikũra, anake na airĩtu na ciana nyinyi matikũra. Aya nĩ a ũthamaki wa Ngai, nĩ a ũthamaki ũrĩa ũrathamaka thĩ ĩno yothe na ũgathamaka igũrũ, ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũthamaki wa thĩ nĩ ũrĩthira, thĩ ĩno nĩ ĩrĩkũnjwo ta irũa, no kiugo gĩaku na arĩa marĩ thĩinĩ wakĩo, kũrĩ arĩa metĩkagĩra gũtongorio nĩkĩo na kũrutwo nĩkĩo na gũthomithio nĩkĩo, matiĩthira. Nĩ magatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wĩ Ngai nĩ ndakwambararia mũno, wĩ Ngai nĩ ndagũtũgĩria mũno, wĩ Ngai ũiguaga. Rekereria hinya waku wa ũgitĩri, rekereria araika me mĩtũkĩ mahinda-inĩ maya, arĩa magitagĩra andũ aku, arĩa marũagĩrĩra kiugo gĩaku. Jesu mũthamaki wa thamaki, arĩa makinyagia ndũmĩrĩri iria cio, Ndũmĩrĩri iria ciumĩte guoko-inĩ kwa Ngai, ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ thengio Mwathani tondũ twĩciragia meciria ma thayũ. Nĩ thengio Ngai witũ. Niĩ ndeiga moko-inĩ maku, o ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire Mwathani wĩgocithie naguo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndatũraga thĩna ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra harĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩa marĩ maika ta mũici kana ta mũtegi ũtete nyoni ngĩrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia nĩ mũkũũri wakwa nyita watho wake rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo ngakinye igũrũ. Hĩndĩ ya gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri nĩ Mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja ya ũhoro ũrĩa wa ma akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheru na inyuĩ nĩngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ mwĩmenyererei mbere ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta. Na muoroto wayo nĩ kwĩtithia andũ njĩra ya ũtheru inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ mũikare ũtheru-inĩ mũthenya wakinya no tũkambata na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria matarathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo. Tũgakenaga atĩa tũmenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka mathĩna mathĩna na mbara cia thĩna rĩu cia ũhoro wa ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa tũmenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka mathĩna mathĩna na mbara cia thĩna rĩu cia ũhoro wa ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Theophilus TV, Murata wa Ngai. atĩ mũgandu njara cierĩ aguthũkĩri matirĩ na rũtha. Ithenya rĩa mwana waku nĩho imire gũthambio thakame na ĩkuĩte muoyo. Ĩkumura kũmũndũ nĩguo tũratũra muoyo ũrĩa we Ngai ũtũraga muoyo. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina. Yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Kũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu. Nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani. Akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova. Na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa. Jehova maringia rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Sadiraka na Meshaki na Abednego maikio. Mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota. Rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie. Mahũrane na Caitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame. Na maya agĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina. Yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ njũĩ o harĩa ũrĩ nĩ watinda na thayũ wa Ngai na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ ndatinda na thayũ wa Ngai na ndatinda mũno mũno menyereirwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ wa wĩhokeku wa Ngai witũ na hinya wa Ngai witũ, maũndũ mothe nĩ mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na twĩhokeire wĩra ũyũ nĩgetha tũũrũgamie, twarie kiugo gĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ wa gũtũũra muoyo tene na tene, na tha cia Ngai witũ no itũkinyagĩrĩra mahinda marĩ mothe. Tũtaneka ũndũ o wothe, nĩ ngwenda tũhoe na tũrie rũtha nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire na ũrĩa Ngai witũ atũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, ona nĩ tũĩ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Tũthambie tũthere tondũ tũhana gĩko, tũtariĩ ndoro. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ watũkũmbanĩrie na ndoro na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ, no nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũthambagia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotanagĩra andũ aku nĩ tondũ nĩ ũmendete. Tũhotanĩre tu ona mawathe maitũ ona ũhũthũ witũ, nĩ tũĩ wĩ Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Mwathani, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV na twĩho nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku na tũrĩtĩe na tũrĩkumie. Twĩho nĩ tondũ nĩ wĩra ũrĩa ũtũhete na wĩra ũrĩa ũtwĩhokeire. Twĩho nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ ũhingagia mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Ngai kĩgongona kĩa ma, ona ũtorania waku nĩ wonekanaga mahinda-inĩ mothe. Mathĩna maitũ mothe nĩ ũmoĩ, ona marĩa mahitharu mũno, ona maruo maitũ no ũmoĩ marĩa mahitharu mũno. Kũrĩa tũgeragĩra mĩigua-inĩ nĩ ũkũĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Kũrĩa tũgeragĩra moritũ-inĩ nĩ ũkũĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Mĩikũrũko na mĩambato, Ngai kĩgongona kĩa ma nĩwe ũtũmaga tũgerere thĩinĩ wayo. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa gũtwĩhokera maũndũ maya mothe, na ũgatũhotanĩra na guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngakena na ngagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ngakena na ngagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ wanjĩhokera mũthenya ũyũ. Ngakena na ngagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ watwĩhokera ihinda rĩrĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Meciria maitũ rĩngĩ nĩ mateng'eraga, ngoro citũ rĩngĩ nĩ ithugundaga maũndũ matangĩkũgocithia na matangĩgũkenia, no ngakwambararia mũno na ngagũtĩĩa mũno tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no ũtũiguagĩra tha na ũgatũnyita guoko. Nĩ ũĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we nĩwe ũtũthurĩte na ũgatwamũra, na nĩ ũĩ biũ twĩ wĩra wa moko maku. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Reke hotanĩrwo nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nyita na guoko gwaku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndoranĩria meciria-inĩ ona mathugunda-inĩ ona mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ngũtĩithie na ngũgocithie. Ona itagĩrĩire ona itakinyanĩirie ithimi Mwathani, reke ngũtĩithie na ngũgocithie. Nĩ ndahoya kũririkanwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na kũririkana ngoro ĩno yakwa na meciria makwa. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, ona arĩa tũrĩ nao Ngai kĩgongona kĩa ma, arĩa maratũthikĩrĩria, arĩa maratwĩrorera, mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ũtugi waku reke ũmaigane o harĩa mũndũ arĩ. Thayũ waku reke ũmakinyĩrĩre o harĩa mũndũ arĩ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Ĩtĩkĩra tu gũtũtheria na gũtwamũra na gũtũhũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno muno na amwĩke wega, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ, ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona we ũtarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ na ndũrĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ. Nĩ njũĩ ndũrĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai, nĩ tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atwarane hamwe na inyuĩ mũthenya na ũtukũ. Mwĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha tũigue mũgambo wa Ngai, tũigue kiugo kĩa Ngai, na tũmenye maũndũ marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Ũyũ nĩguo wĩra, na wĩra ũrĩa Ngai atũhete nĩ nginya tũngĩruta, na no nginya tũngĩũgacĩrithia ũrĩa wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũũrwo nĩ hinya nĩ maũndũ mothe marĩa ũrenda gwĩka, Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Rũgendo ũrenda gũthiĩ, Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Biacara ũrenda kũruta, Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Arĩa marĩ ũthũ na wĩra wa moko maku, Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Arĩa marĩ ũthũ na ũtungata waku, Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Arĩa marĩ ũthũ na mũikarĩre na mũtũrĩre waku, Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Ndũkorwo nĩ hinya wĩ rũgendo-inĩ, ndũkage thayũ wĩ rũgendo-inĩ, tondũ challenges no nginya ũtũngane nacio. Njukũ, rũmena, rũthũro no nginya ũtũngane naruo. Bwana asifiwe sana. Andũ makwambĩire wambu, nĩguo maandĩko moigaga atĩ manyambĩire wambu wa kũndega. Andũ makwambĩire wambu wa gũgũtega, acio nĩ ũgũtũngana nao, na nĩ andũ aritũ mũno. No andũ acio aritũ ũguo, Bwana asifiwe sana, menyerera amwe matigakorwo marĩaga metha-inĩ yaku, marĩaga thigino yaku. Ũguo rĩ, ũmenyerere mũno, na ndũkae kũũrwo nĩ hinya, ndũkae kwaga thayũ, ndũkae kwaga gĩkeno. Ikara wetereire Ngai nginya ndagĩka ya mũico. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngakena nĩ kũmenya ũtorania ũrĩa Ngai witũ egũtorania naguo. Ndegũtorania nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, egũkorwo akĩrũĩrĩra na agĩthara kiugo gĩake. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 nĩ tũraririe maũndũ matiganĩte, na tũraria maũndũ marĩa mararigithia andũ. No ndĩrakwĩra ũtige gũthikĩrĩria ũrĩa ũĩ na ũrĩa wanaigua. Twambe tũtuĩrie kĩrĩra harĩ Ngai, tũmenye anja ĩkumĩrĩra ha. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ kũguũrĩrio 14 nĩ kũrĩ andũ mamĩhunjagia wega mũno, makoiga gũtirĩ igũrũ rĩthiagwo nĩ rĩaihũrire, makoiga gũtirĩ andũ angĩ marabatarania igũrũ, nĩ rĩa andũ 144,000, na nĩ wega tondũ no maandĩko nĩ gũgĩthomwo thomaga, no naguo ũtaũku wa kiugo naguo Ngai witũ arotũhe na ũmenyo. Nĩ mũkũririkana tũgĩthoma ibuku rĩa Jeremia, njoke thutha hanini, nĩ mũĩ rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Hanania. Hanania nĩ kĩekire Thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwa Jeremia? Nĩ mĩgambo ĩrĩkũ ahũthĩrire thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwa Jeremia? Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩario ĩrĩkũ aaririe thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Jeremia? Jeremia nĩ arĩrio nĩ Ngai na aheirwo ũhoro wa Babuloni gũtahwo mĩaka 70 na nĩgetha Danieli onekane na nĩgetha nayo revelation ĩgacĩre gatagatĩ-inĩ ka Danieli na kũguũrĩrio na ibuku rĩa Sefania na ibuku rĩa Sekaria na ibuku rĩa Isaia. Na Ngai witũ nĩ Ngai ona akĩambĩrĩirie kũratha, ona akĩambĩrĩirie kũruta ũnabii. Mũthuri ũcio gwĩtwo etagwo atĩa? Ta ndirikaniai ndigakorwo nĩ ndĩrahĩtia. Na ũnjĩre twathomete Jeremia cigana. Bwana asifiwe sana. Agĩkorwo onake nĩ ambĩrĩria ũrathi na ambĩrĩria kwaria matũhũhũ tondũ ndathikagĩrĩria mũgambo wa Ngai. Tondũ korwo nĩ athikagĩrĩria mũgambo wa Ngai ndangĩaragia matũhũhũ. Bwana asifiwe sana. Na we akiuga atĩrĩrĩ, Ngai oigĩte thutha wa mĩaka 2 nĩ mũkuohorwo. No Jeremia nake araria ũhoro wa mĩaka 70 na andũ makarĩra mũno na makamaka mũno. Oigire mĩaka 2 andũ nĩ mekuohorwo. Ndona Godchild nĩ acokia wega. Mĩaka 2 andũ nĩ mekuohorwo. Benedicta Ndegwa nĩ thengiũ, no atwĩra nĩ Jeremia 28. Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Na andũ acio menye me kanitha ũmwe. Hanania na Jeremia menye me kanitha ũmwe. No harĩ mũnabii ũmwe ũrenda kũiguĩka gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ũguo ageragia kũgũithia ũyũ ũngĩ. Ageragia kũnina mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Bwana asifiwe sana. Na akiuga thutha wa mĩaka 2 andũ nĩ mekuohorwo. Na nĩ njũĩ no kwarĩ na ameni. Bwana asifiwe sana. Hanania mũrũ wa Azuri, Jeremia 28. Nĩndĩrona nĩ mwacokia wega. Inyuĩ mũrĩ arutwo wega na mũrĩ andũ mangĩthomithĩka wega na mũrĩ andũ mahĩtũkaga kĩgeranio mũno. Ndirĩgĩte kuona mũkĩgwa kĩũria, no nĩ nyonagwo mũkĩhĩtũka kĩgeranio. Jeremia arĩrio nĩ Ngai aheo ũhoro wa mĩaka 70. O hau hau nake Hanania mũrũ wa Azuri arahũka na ambĩrĩria kuga thutha wa mĩaka 2 nĩ mũkuohorwo, na mwaka ona wa mbere ti mũthiru, ona mĩeri 2 ti mĩthiru, ngwĩciria ona mathaa matiarĩ mathiru. Bwana asifiwe sana. Ngĩgĩkũria atĩrĩrĩ, mũndũ angĩũka oerere kiugo gĩkĩ igũrũ kĩa Prophet Hanania rĩ, nĩetwo wega nĩ Nancy Kamau. Prophet Hanania rĩ, mũrũ wa Azuri rĩ, akĩoerere igũrũ rĩ, githĩ ndekũmũhunjĩria mwĩre ona inyuĩ no mũgũkĩohorwo? Bwana asifiwe sana. No ndaramenya details. Nĩkĩo arĩ wega gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, na nĩkĩo arĩ wega gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai aroiga. Na tondũ Ngai nĩ aragia na njĩra nyingĩ, maandĩko matwĩrĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu atĩ amũkwaria Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ. Na Ngai aragia hĩndĩ ĩrĩkũ? Aragia rĩrĩa andũ makomete toro mũnene, nĩguo ahingũraga andũ matũ akamekera ũhoro, na mangĩaga kũigua nĩ ũgwati mũnene mũno. Na amaragĩria na njĩra ĩrĩkũ? Amaragĩria na cioneki na iroto, tondũ ũngĩkĩrota ũguo ũgĩthiĩ na njĩra ũrotaga rĩrĩa ũkomete. Kĩoneki no wone ndagĩka o yothe, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Korinelio nĩ gũikara aikarĩte ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo agĩcũthĩrĩria makĩte, akĩona mũraika aroka akĩmwĩtaga, Korinelio, ũhoro waku Korinelio. Na nĩ riboti arehagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Korinelio ndarĩ toro, nĩguo kiugo kiugaga. Agĩcũthĩrĩria makĩte, akĩmwĩra kũheana gwaku na kũhoya gwaku nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Ũguo Ngai nĩ aragia na njĩra ya cioneki na njĩra ya iroto, nĩ tondũ Ũcio nĩguo ũndũire wa Ngai. Twĩ haha thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14, ũyũ nĩ ũguũrio wa mũndũ ũgwĩtwo Johana Mwendwa. Na Johana Mwendwa ũririkane nĩ arĩ na wĩra mũritũ mũno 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 arutire, na nĩ arĩ na wĩra mũingĩ mũno mũũru arutĩirwo. Nĩ arutĩirwo wĩra wa kũrugwo na maguta. Ngwĩciragia mũthenya ũhoro wa kũrugwo na maguta, ndona nĩ tũrugagwo na njĩra nyingĩ mũno. Nĩ tũrugagwo na njukũ, tũkarugwo na rũthũro na rũmena, no ũkaga kũhĩa. Tondũ nĩ kũrĩ mũndũ wĩriragĩria kuona ũtarũgamĩte hau ũrũgamĩte. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩriragĩria kuona ũtaikarĩte ũguo ũikarĩte. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkwendagĩrwo maũndũ moru. Na andũ aya ti andũ ega. Mwathani arogocwo mũno. Ngai arogũteithia na akũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, no ndũkarũmĩrĩre kĩhunjio kĩa Hanania mũrũ wa Azuri, tondũ nĩ ũiguĩte. Na kĩhunjio gĩkĩ gĩokĩra ha, gũkorwo nĩ ũiguĩte atĩrĩrĩ atĩ igũrũ nĩ rĩihũre, kana ndũiguĩte ũguo we. Maũndũ marĩa ũiguĩte megiĩ kũguũrĩrio 14, ndĩrenda twĩmathĩrie kĩrĩra kĩa Ngai, kĩrĩra kĩrĩa kĩo kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ũhoro wa marigithathi nĩ tũragutĩirio haha, na tũrahutĩrio ũhoro wa andũ arĩa matarĩ na kaũgũ, na tũroiga nĩ tũgũtĩtĩrithia hanini mũno ũhoro wa andũ arĩa matarĩ na kaũgũ. Na ndĩrona atĩrĩrĩ, we wĩna kaũgũ, ona niĩ ndĩna tũwonje tũingĩ mũno, niĩ kwanja twakwa nĩ tũingĩ mũno, nĩ Ngai anjiguĩrĩre tha. Tũwathe tũrĩa ndĩrekei ndĩmwĩre nĩ tũingĩ, nĩ Ngai kũhonokia na kũnjiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo. Onawe tũwathe tũrĩa ũrĩ nĩ tũingĩ, nĩ Ngai gũkũhonokia na gũkũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Twarora tũrona atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ahonoku na nĩ twendete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ twĩriragĩria gũkaingĩra Jerusalemu njerũ, no tũtiretĩkĩrĩka lebo-inĩ ĩno ya gũkorwo nĩ twarĩtie maheni na twĩna kaũgũ. Kaũgũ rĩ, ndĩroigire nĩ tũgũkarora na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na harĩ ũndũ tũraringithanagia kaũgũ naguo. Nĩ ũndũ ũrĩkũ tũraringithanagia naguo? Ta ndirikania mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩgetha tũtwarane wega. Bwana asifiwe sana. Tũroigire nĩ harĩ kaũgũ, no ũndũ ũrĩkũ ũngĩ? Tondũ tũũgũ tũtũ rĩ, haleluya, kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩatwĩrire atĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 kamũraini ka 18, atĩ naho haha hena ũũgĩ. Tũkũhũthĩra ũũgĩ ũrĩkũ na ũmenyo ũrĩkũ nĩ tondũ wa kaũgũ gaka twĩnako, nĩ tondũ wa maheni marĩa twĩnamo. Nĩ tũhenetie atumia aitũ, nĩ tũhenetie athuri aitũ. Bwana asifiwe sana. Angĩ mandĩkaga nginya ma CID gũtuĩria atumia, gũtuĩria athuri. Angĩ mandĩkaga nginya andũ a IT, angĩ mandĩkaga nginya andũ a mĩthemba mĩingĩ. Harĩ ũngĩ wanjĩrire andĩkĩtwo nĩ mũthuri wake, kumaga mũtumia wake na mbũnda na thutha. Mwanake mũrata wakwa mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũrehokwo na gũtirĩ na kwĩhokana, na kwĩhokana nĩ kwaga. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa maheni ma tũnua twitũ rĩ, nĩ ũĩ nĩ marĩkũ? Tũraririe ũhoro wa ũũgũ, kaũgũ na wonje. Bwana asifiwe sana. Kĩhunjio kĩrĩa andũ aingĩ maiguĩte nĩ kĩa mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo Prophet Hanania akĩgeria gũkanja kĩhunjio kĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, na agakĩra andũ kanitha ĩ, kanitha ũ, watu wa Yesu ĩ, kugĩrĩria ũguo nĩ mwaigua, nĩ mũkuohorwo thutha wa mĩaka 2. Na kũrĩ andũ metĩkirie na no maiguĩte ũrathi wa Jeremia. Ndũgetĩkĩre kũgarũrwo meciria nĩ mũndũ, ndũgetĩkĩre kũhũthio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai arogũteithia. Ta reke twambe tũrore hanini ũhoro wa maheni. Kengwĩre, okorwo kwĩ roho mũkũrũ, roho ũkũrĩrĩire na ũtakuaga, wĩna mĩaka mĩingĩ, nĩ roho wa maheni. Na mũndũ wa mbere kũhenio arĩ mũtumia. Na nĩkĩo mũtũrĩte mũhenetio mũgaikio box. Bwana asifiwe sana. Tareke twambe tũrore hanini ũhoro wa maheni. Tũcoke no tũkũingĩra haha tũrore andũ 144,000. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ atĩ ũrĩ wahenania. Nĩ atĩ ũrĩ wahenania, ũkahenania na ũkamenya na kaũndũ kau nĩ maheni na gatinamenyekana. Kaũndũ kau nĩ ka maheni, nĩ mũndũ ndahenia na ndanamenya. Nĩ mami witũ ndahenia na ndanamenya. Bwana asifiwe sana. Nĩ atĩ ũrĩ wahenania ũkamenya na niĩ nĩ henanĩtie. No mũthĩ nĩ hĩndĩ ya kumbũra andũ a Ngai. Ũguo nĩ wega umbũre uge niĩ nĩ henanĩtie. Loice Ndamaiyũ nĩ atĩ ũrĩ wahenania. Na ũrahenania na atĩ marĩtie maheni na tũnua twao. Ũguo nĩ warĩtie maheni na kanua gaku. Na maheni nĩ wona maratarwo gatagatĩ-inĩ atĩ ka andũ arĩa 144 matirĩ mahenania. Ũguo nĩ ũndũ mũritũ mũno ũhoro wa maheni. Bwana asifiwe sana. Tũtanaingĩra haha ũhoro wa kaũgũ, tondũ kaũgũ nĩ tũgũtaũkwo. Ũgũ, maheni, wonje ti mwandĩke, no nĩ tũkũmũtua mũgendi wa kana kana mũgendi wa gatano, o ũrĩa roho wa Ngai ekuuga. Nĩ igana marĩ mahenania na insurance, arĩa marĩhagĩrwo thibitarĩ nĩ kambuni, makahenania, makoiganga, kũrĩa angĩ mahenanagia nĩ arwaru, magathiĩ na makahe ndagĩtarĩ 2,000, makandĩkĩrwo sick off ya thikũ 4 kana 5, agathiĩ ndĩti kũrĩa egũkĩendaga gũgĩthiĩ atarĩ wĩra. Nĩ kũrĩ mahenanagia na rĩthiti kambuni-inĩ, arĩa macokagĩrio mbeca cia taxi. Nĩ kũrĩ mahenanagia mbeca iria mahũthĩra thibitarĩ, magetha marĩthiti magatwara nĩgetha macokerio mbeca. Maheni ma gwĩtongia marengagĩra mũndũ matukũ, na ũrĩkagĩrĩria wĩ mũkũrũ ũritaĩte ũtarĩ nginya pension wĩ mũthĩni. Gũkonanagio, na ndamũthomithĩtie ũhoro ũcio, gũkonanagio nĩ wona ũrĩa arĩ professor, alafu agĩka atĩa? Atĩ arĩ professor. Githĩ nduonaga ona mũthuri mũkũrũ ona atarĩ iratũ ũrĩa aragia gĩthũngũ kĩega? Githĩ ndũthikagĩrĩria ũkaigua? Ona gĩtia cai mũkawa-inĩ agũthũkaga na gĩthũngũ. No nĩ athĩnire, arĩ na indo ciarĩ na gũkũ. Nĩ maheni maya, nĩkĩo ngwendaga mũnjĩre mũndũ wahenanĩtie na rĩthiti. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ maheni ma gwĩtongia, na nĩ maheni ma gũtunya mũndũ kĩndũ gĩake. Na nĩ twarĩtie mũno ũhoro wa gũtunyana indo, mbeca kwanja nĩ ũgwati. Ndũkanahenie mũndũ nĩgetha ũmũtunye mbeca ciake. Ona kambuni-inĩ ndũkanahenanie nĩgetha ũtunyane mbeca, tondũ ũrigagĩrĩria ũru. Ngwĩciria kwanyu gĩcagi nĩ kũrĩ ng'ano cia rĩrĩ, atĩ ũrĩa rĩ arĩ mwarimũ, arĩ headmaster, alafu agĩka atĩa? Mĩaka ĩyo yothe arutire wĩra ndakĩte nginya kanyũmba. Nĩ ahenanagia na rĩthiti, nĩ ahenanagia akaiya mbeca cia kambuni, cigĩraga ciaku nginya cia ritaya. Bwana asifiwe sana. Loice Ndamaiyũ, Archbishop, niĩ ndahenanirie nginya na gĩbandĩ, ngĩoya na gĩa tata witũ etagwo Ndamaiyũ, na maheni make maingĩ, Ngai njohera. Ma kĩbandĩ namo mabataranagia deliverance document, any document wanoya na njĩra ya maheni ĩbataranagia deliverance. Na kĩbandĩ nĩ gĩkaga deliverance, ariũ na ithe witũ. Ona nĩ inyuĩ itarĩ ndeka deliverance na kĩbandĩ. Nĩ kũrĩ andũ twanahoera ibandĩ ciao na ngahoera kĩbandĩ kĩa mũndũ ũkona mũndũ agĩkĩrega. No ũcio nĩ ũrutani ũngĩ ũkũbatara maũndũ mega mũno. Aha. Wateremina roiga atĩrĩrĩ bakwa no ndĩrandĩka njũke. Rĩu to ũcio nĩ mũndũ mwega. Bwana asifiwe sana. Ndarĩire mbeca cia my father ngĩmũhenia nĩ ndĩratunyirwo nĩ mĩkora ngĩinũka. Naya ũmenye rĩu ũmenye haha ũndũ ũrĩa Ngai arangenia nĩguo. Maya nĩ macearĩndĩ ma kanitha, machairman ma kanitha na maturesara aya na maya nĩ aya nĩ andũ nĩ makwaya master. No Ngai nĩ atũgarũrĩte ariũ na arĩ ithe ndũkae kũriganĩrwo. Tũtiraria ũguo atĩ nĩ tondũ nĩ kũririkana na tũrĩ ũrutani-inĩ wa kiugo gĩkĩ gĩa kũguũrĩrio 14. Mwathani arogocwo. Tuone kana nĩ tũgũkinya igũrũ tondũ ka igũrũ nĩ ikunderu reke ndĩmwĩre. Bwana asifiwe sana. Ona ni ndahenanirie nginya na kĩbandĩ. Bwana asifiwe sana. Na kĩbandĩ gĩakwa ndiririkanaga date ya gũciarwo ĩrĩa ĩ kĩbandĩ-inĩ tondũ tio. Thiaga kũrio date of birth ngariga nĩ tũrĩte riganĩire ũira wa ma ona ũmũthĩ ũyũ na ndĩ archbishop mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri. Ngai ũtũtũragia. Njũragio date of birth ona ndagĩka-inĩ ĩno ũngĩnjũria date of birth nĩ ngũrora no ngiuma hau ngariganĩrwo tondũ date yakwa ya gũciarwo nĩ 10/10. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ tũtirĩ ega na tũciarĩirwo mehia-inĩ na nĩkuo tũkũrĩire waganu-inĩ. Ciana ũrĩa ciana cigana tũciarĩte na gũkũ nja, nĩ ciana cigana tũtete na gũkũ nja. Rĩu ũcio nĩ ũndũ wa gũkũmakia. Githĩ ti gũthambio ũthambĩtio na ũgatherio na ũkamũrwo nĩ thakame ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Na athuri nĩ ndĩmwĩraga mũtigate ciana cianyu. Onakorwo mũtumia ndarenda kuona mwana mwĩte mwana nĩ waku. Na ndũgetĩkĩre gwathwo ũtakinyĩtie mĩaka 80. Wĩtĩkĩre ũgetĩkĩra gwathwo wakinyia mĩaka 80 wĩ mũthuri no rĩu wĩna hinya ta rĩu twĩ 50s. Etha tũcũgũna twaku na kũu, tũ Francis twaku na kũu, ũgatwĩra rĩu maũndũ maya ngĩka rĩ niĩ ndiamenyaga no nĩ ndahonokire. Mwathani arogocwo. Onawe tũrĩa watigire kwanyu ũgĩthiĩ kũhika kũngĩ tũgĩre wĩre mũthuri ũcio na niĩ harĩ ũndũ ndariganĩirwo nĩ gũkwĩra mũndũ wakwa na nĩ kũhonoka ndĩrahonokire na rĩu honokete. Nĩwona mwanake ũrĩa ũnjeragĩra gũkũ atĩ nĩ my brother, ĩĩ nĩ my son, nĩwe mũkũrũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ wenda gũthera ruta nguo wĩthambe. Ngĩhenania namba date ya kĩbandĩ na ndakwĩra ĩngiaga ona ũmũthĩ ndiririkanaga date ciakwa cia gũciarwo tondũ rĩu ndahota gũthiĩ kũheana 10/10 he nawe ũkĩrora tiguo. Rĩu bocagwo kũmwĩra na nĩũĩ maũndũ nĩũĩ mĩaka nĩ ĩthire ũrĩa tũkiuga nĩũĩ mĩaka nĩ ĩthire maũndũ maya ona namba cia kĩbandĩ twendaga tũkaruta tũkarora ndikae kũhĩtithania na hĩndĩ ĩyo nĩ ũramenya ndũririkanaga date yaku ya gũciarwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũtũhonoketie, nĩ Ngai ũtũthurĩte na agatwamũra ariũ na arĩ ithe witũ. Na korwo nĩ tuonire andũ a gũtũriĩra ũnyinyi-inĩ witũ ngero ingĩ twagerire tũtingĩagerire, mahu twarutĩte tũtingĩarutire, ciana tuoragire tũtingĩoragire, kana tiguo i andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũmenye ta rĩu nda yaku ya mbere kũruta warutire kahĩĩ no tũraga wethaga kahĩĩ ũkaga waririkana mawagaikirie kĩara-inĩ kĩrĩkũ na gĩticokagia ũkaigua thĩna mũingĩ mũno ngoro. Angĩ matũraga maragĩrio nĩ ciana iria moragire tondũ marutire nda ĩrĩa mĩeri 8 kana 9 nĩgetha mahote gũthoma kana angĩ nĩgetha meke ũhiki wa kanitha na angĩ marutithagia nda nĩ aciari ao nĩgetha matigacambithie aciari ao tondũ nĩ andũ a kanitha harĩa mbere. Maũndũ macio mothe nĩmo tũhĩtũkĩire thĩinĩ wamo. Tũhenetie tũkahenia nginya mĩrĩ ĩno itũ, ũkahenia mwĩrĩ waku ũkawĩra wĩ mũirĩtu na wĩ mũtumia mũkũrũ. Ũhenetie mwĩrĩ ũyũ waku ũkaũhenia biũ atĩ ũrĩ mwanake ndwĩtĩtwo guka na wetirwo guka tene tondũ irigithathi rĩaku nĩ rĩahikanirie na ndũĩ kũrĩa rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũgũcokanĩria twana twitũ. Nĩ mwaigua andũ a Ngai a Daniel Mũciri, twana tũu tũcokanĩrĩrio Na mutumia ahana ta ekũrehe thĩna ũkamwĩra ĩhĩ karĩ gakwa na hĩndĩ ĩyo ndiahonokete. Bwana asifiwe sana. Kũu nĩkuo andũ magerete. Ndũgetue special ũthamaki-inĩ wa Ngai, tondũ tũngiuga tũtihĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa Ngai wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Ndũgetue thingi, tondũ rĩrĩ ũragĩtua thingi na nginya nawe wahikire na ciana, ũragĩtua thingi na nginya nawe nĩ kuoherwo woheirwo. Bwana asifiwe sana. Ithe ti Ngai ũtũthambĩtie tũgathera, kaĩ ũreciria tũtiarĩ agacu? Na nĩwona nĩ kaũndũ kanini mũno no nĩ kaindikĩtĩtwo thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai atĩ andũ aya mara describe atĩ matirĩ maria na maheni tũnua-inĩ twao. Bwana asifiwe sana. Maheni ma mbeca nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. No menye mahotithagia Isiraeli. Ta rĩu ta wĩcirie ũhoro mũndũ ta ũhoro wa mũndũ wetagwo Akani wa Karĩmi, aire kabuti ka mũndũ wetagwo Ikama. Na maandĩko moigaga atĩ kabuti kau rĩ gatumĩtwo na mũtumĩre wa Kĩhibirania, ũguo karĩ ka bũrũri ũtarĩ wao. Na ũndũ ũcio ũkĩhotithia Isiraeli mbara, kaũndũ kanini mũno kaũici kau, no tũtikĩrĩ ũhoro-inĩ wa ũici. Rĩu rĩ tũrarora maũndũ maya nĩgetha twĩmenye, tũtaũkwo, nĩgetha tũkĩingĩra ũhoro-inĩ thĩinĩ wa 144 nĩ ũgũkorwo ũgĩtaũkwo nĩkĩ Ngai athurĩte, nĩkĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai athurĩte, nĩ irĩithia rĩrĩkũ rĩrĩ Jesu ambire gũkinyia marĩ maciaro ma mbere ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra ũhoro wa maheni na nĩ twanyitanĩra ũhoro wa maheni ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Tareke tũke hanini tu ũhoro wa kaũgũ. Kaũgũ wanathiĩ ũkoiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ arĩ wonje, nĩ arĩ ũgũ wa mũthemba fulani, werĩ nĩ ũĩkaine wonje waku, nĩ ũĩkaine ũgũ waku, tũkũ deal na maũgũ maitũ atĩa? Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14, maandĩko maratwĩra, ngĩcoka ngĩrora ngĩona atĩrĩ, nĩ gatũrũme arũngiĩ kĩrĩma gĩa Sayuni igũrũ, ena andũ 144,000 mena rĩtwa rĩake. Andũ ayo menye mena rĩtwa rĩao, mena rĩtwa rĩa gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Andũ aya 144,000 mena rĩtwa rĩa gatũrũme. Hau wapi ũnyite mũno na ndũkae kũrekia. Haya, na rĩtwa rĩa ithe mandĩkĩtwo mathithi mao. Hau ũnyite mũno na ndũkae kũrekia. Nĩ ithe ũrĩkũ? Nĩ Jehova Jire. Na marĩtwa maya mandĩkĩtwo mathithi-inĩ mao. Haya, kamũraini ga kerĩ gakoiga atĩrĩrĩ, ningĩ ngĩigua mũgambo, ũthikĩrĩrie mũno mũno na mũrũ wa ithe witũ, ngĩigua mũgambo woima igũrũ ta mũrurumo wa maĩ maingĩ, ningĩ ta mũgambĩre wa ngwa nene. Nĩguo naguo mũgambo ũcio ndaiguire watariĩ ta wa ainia a inanda cia mũgeto makĩinia inanda ciao. Bwana asifiwe sana. Kaitũ nĩ mwĩhokeku. Kamũraini ga gatatũ, nao nĩ ta rwĩmbo, nĩ ta rwĩmbo rĩu ngwĩciria nĩ ũgũthiĩ ũgĩtaũkagwo kahora kahora, nĩ ta rwĩmbo rwerũ mainaga me mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki na mbere ya ciũmbe iria inya i muoyo na athuri, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩruta rwĩmbo rũu. Haha nĩho ndĩrenda wambe ũnyite mũno. Hatirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩruta rwĩmbo rũrĩkũ? Rwĩmbo rũu tiga acio 144,000 arĩa magũrĩtwo, arĩa magũrĩtwo thĩ makamũranio nayo. Haya, andũ acio nĩ arĩkũ? Acio igana rĩa mĩrongo acio 144 andũ acio nĩ arĩkũ? Andũ aya rĩ nĩo tũtarĩirio wega haha, na nĩkĩo tũkũgeragia kũrora ũhoro wa maheni, no tũtinarora ũhoro wa kaũgũ kana kawonje. Bwana asifiwe sana. Mathaa no mega matigakũmakie. Andũ acio nĩ arĩkũ? Atĩ acio nĩo arĩa matarĩ methũkia na andũ a nja. Bwana asifiwe sana. Na rĩu haha nĩho ngwenda twambe twĩkĩre full stop. Arĩa matarĩ methũkia na andũ a nja. Rĩhia rĩrĩ rĩa gwĩthũkia na mũndũ wa nja kana na mũndũ mũrũme rĩ, nĩ igana matarĩ mahĩtũkĩra thĩinĩ warĩo kuma hĩndĩ ya Jesu Kristo. Andũ makĩnyita mũtumia watharagia, magĩthiĩ makĩmwĩra ũyũ tũmũkorire agĩtharia, ũyũ tũmũkorire agĩtharia. Na watho wa Musa ugĩte mũndũ ta ũyũ anyitwo ahũrwo na mahiga nyuguto nginya akue. No Jesu okĩte kuohora kĩ? Okĩte kuohora ũgũ ũyũ, okĩte kuohora wonje ũyũ, tondũ ũtharia nĩ wonje na ũgũ, ũmaraya nĩ wonje na ũgũ, ũtaragwo kategori-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Kuna maathani 10 ma Ngai, ũhoro wa ndũkanaiye, ũhoro wa ndũkanacumĩkĩre nĩ wonje na ũgũ. Gũcumĩkĩra nĩ gũkaga gũkarehe njũragano na gũkarehe roho wa ũiru. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo wonaga ihinda rĩrĩ kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na kiuga na kuma ũhoti-inĩ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, maathani maya 10 ma Ngai tũtihotaga kũmahingia mothe. Nĩ tũrĩ wonje wamo, nĩ tũrĩ ũgũ wamo. Bwana asifiwe sana. Andũ aya matirĩ methahia na andũ a nja. No we rĩ, we ndĩrenda tũrore maũndũ mothe na dimension ciothe. Ũngĩkorwo ndũrĩ wonwo na girlfriend na boyfriend tene, tiga nĩ rĩu ihiko cia arũme kwa arũme ciambũrũrũkĩte na ihiko cia atumia na atumia ciambũrũrũkĩte, ũhoro wa lesbianism na gayism na ũhoro wa kĩgongona kĩa masturbation wonekaga ta wĩ kĩũgũ. Mwanake wa ng'ania nĩ arakinyirie 40 na ndarĩ onwo na mũirĩtu handũ bara, wonekaga ta wĩ kĩonje kana ta wĩ kĩũgũ, wetagwo kĩũgũ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana ningĩ nĩ kĩaritũha ariũ na ithe witũ. Mũirĩtu ũtorĩtio rĩ, na nĩ mũthaka nĩ agĩkĩndaga njuĩrĩ wega rĩ, nĩoĩ kwĩhaka wairimũ haha na mwena ũyũ ũngĩ wa nja rĩ, mwena ũyũ ũngĩ akehaka njeri mũtune rĩ, na nĩoĩ kwenja mbutu wega rĩ, na ndarĩ orio rĩ, na ndarĩ onwo agĩtwarana na mũndũrũme handũ rĩ, andũ mationaga ũthingu thĩinĩ wa mũndũrũme, na andũ mationaga ũthingu thĩinĩ wa mũtumia. Maitho maku we monaga kĩ? Monaga ũgũ. Ũguo ũgũ ũrĩa ũraria ũhoro waguo, ũrĩa maitho monaga tiguo, ũrĩa meciria meciragia tiguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, na nĩkĩo ndakwĩra tũgũthiĩ kahora, tũtikwĩgũmĩra. Ta njĩra atĩrĩrĩ na ũnjĩre ma, mũirĩtu ũcio wa hau hanyu mwathomaga nake, mũkĩrĩkia nake, ndũrĩ wamuona na girlfriend, I mean na boyfriend, mwanake ũcio ndũrĩ wamuona na girlfriend, na nĩ akinyirie mĩaka 58, aroretie ĩrĩa gũthe 60. Andũ moigaga nĩkĩ? Ũrĩa rĩ, no ngena nĩ arĩ kawathe, nĩ arĩ kaũgũ ka mũthemba. Gĩkĩ nĩ kĩũgũ. Bwana asifiwe sana. Tareke tumenye atĩrĩrĩ, kana kaũgũ gaka nĩko Ngai arona. Mwathani arogocwo. Ta rĩu rĩ, kwanyu mũciĩ rĩ, ĩ kwanyu mũciĩ nĩ kũrĩ your brother ũtamenyekaga ũrĩa arenda, ugaga kĩu nĩ kĩũgũ. Nĩ kũrĩ your sister ũtamenyekaga ũrĩa arenda, Kĩu nĩ kĩũgũ. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake kwanyu we ndũgĩaga ciana we wĩna kana kamwe ga kahĩĩ kana ga kairĩtu. Ũcio nake mũnyinyi kwanyu rĩ, hĩ aciarĩte nginya irio ngĩaciarire, na no igũ ũcio nĩ aciara ndarĩ na thĩna, na araciara na arũme o arĩa magĩciaraga na matikũrera, na Ngai ateithie arũme. Bwana asifiwe sana. Agakũrĩ na ciana 7 na hatirĩ wa ithe na ũngĩ. Ũkoiga my sister rĩ, nyonaga tarĩ kawathe, nĩ arĩ kaũgũ ka mũthemba. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda gũkũhingũra maitho na njĩra cia mĩthemba yothe. Andũ aya nao matagĩaga ciana rĩ, nĩ ndagũthomithirie ngĩkwĩra makoragwo marĩ mabuku ma Ngai. Rĩkoragwo rĩ ibuku rĩa Ngai. Ndũkanenyarare nĩ kwaga mwana, ndũkanarĩre nĩ kwaga mwana, ũkoragwo wĩ ibuku rĩa Ngai. No maitho-inĩ ma andũ rĩ, marona kĩ? Bwana asifiwe sana. Marona kĩndũ gĩa kũrumithanagia andũ nakĩo. No we ngoro yaku nĩ theru, meciria maku nĩ matheru, ndũrĩ wethahia na arũme, ndũrĩ wethahia na atumia. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩndĩ gĩa thĩ kĩrona wĩna kaũgũ, kĩrona wĩna kawonje, no ũguo tiguo igũrũ rĩrakuona. Igũrũ nĩ rĩrĩ andũ arĩo arĩa mapreservagwo nĩ tondũ wa ũira wa uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũkinyĩrĩrwo nĩ gwĩtwo thatarĩ, nĩ wĩragwo atĩ ona tũtirĩ twamuona na mũndũrũme ona ũmwe kana tũkamuona na mũirĩtu ona ũmwe. Ũcio nĩ ũgũ, ũcio akĩrĩ ũrimũ. Kwanja andũ haha Kĩrĩnya, ũrimũ, ũrimũ, ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Ũgũ wonekaga arĩ wonje thĩinĩ wa meciria-inĩ ma mũndũ, no ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai nĩ atũteithie na atũhe kũmenya, tondũ ũgũ ũrĩa ithuĩ tuorotaga igũrũ rĩwonaga ũndũ ũngĩ. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndathire kanitha-inĩ ũmwe, ngĩkora andũ arĩa kũherethu arĩtie, akoiga andũ acio makoragwo mahana matariĩ ta matarĩ akinyu, nĩ monekanaga. Ngĩkora nĩ athinĩkanio mũno gũkũ kwa Maiko, ngĩkora mũndũ ũcio nĩ athinĩkanio mũno, na tondũ twakĩingĩraga kũu tũrĩ atongoria, agĩthinĩkanio mũno na agĩthenganio ihenya mũno mbere ya andũ. Nĩ ndaiguire ruo rwa ngoro thĩinĩ, ruo rwa thĩinĩ nginya ndathiginaga ndwara nĩ kũrakara, ndoragia ndĩrũgama rĩ, tondũ mũndũ ũyũ ũrona tena ũguo na ena wonje, ena Ngai mũnene ona gũgũkĩra, tondũ ndarĩ ethahia na andũ anja, ndarĩ ethahia na arũme. Bwana asifiwe sana. Mahinda marĩa ndaheirwo handũ ha kwaria, ngĩta mũndũ ũcio wamũthinĩkanirie, tondũ nĩ kanda yarĩ ndaihu njirũ ũguo, amwĩrire ndĩrona gũkũ kwĩna ageni. Ngĩiguaga nĩkĩ ũtareherera mabicobu wagĩte mĩtugo ũyũ. Nĩwona andũ acio nake no akang'ethia akĩmũthekagia, no rĩrĩa agĩkanirio kĩũndũ nake nĩamenyire nĩekwo ũru. Na niĩ ndamũkanĩirie o hau kanitha-inĩ, ngĩmwĩra nĩ wahĩtia, mũndũ ũyũ to gũkorwo nĩwe ũgatũma ithuĩ tũheo muoyo. Ũngĩaga gũtĩĩa mũndũ ũyũ, ona Ngai ndũngĩhota kũmũtĩĩa. Ũngĩaga gũtĩĩa mũndũ ũcio wĩ kĩrathi gĩa thĩ mũno, ona Ngai ũngĩkĩmwenda atĩa? Mwathani arogocwo. Tondũ maitho nĩ mahiũhaga gũtua cira ariũ na arĩa ithe witũ, na maitho ma mũndũ me kũraihu mũno muonere-inĩ wamo, tondũ matingĩona ũrĩa Ngai onaga, matingĩtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai onaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũririkana ariũ na arĩa ithe witũ. Ũgũ nĩ wonagwo na ũkagwetwo, wonje nĩ wonagwo na ũkagwetwo. Na wonje rĩngĩ no ũkorwo wĩna guoko gũtarĩ kwega kana kũgũrũ gũtarĩ kwega, ũkorwo nĩ ũrathua, gũtuĩkaga kĩu nĩ kĩonje, ndarĩ kũgũrũ kwega. No ũgũ nĩ ũgũkora mũndũ arũgamĩte ũguo na nĩ mũgima na thuti na tai, no ena kaũgũ gatarataũkĩka, koimaga kũ kaũgũ gaka? Bwana asifiwe sana. Kaũndũ gaka koimaga ha? Nĩ ũgũkora mũndũ nĩ mũgima, maũndũ mothe nĩ mega, no ena wonje, ena ũgũ wa waganu, ena ũndũ atendaga kuona, ndendaga kuona arũme, ndendaga kuona airĩtu, ndendaga kuona atumia, hena ũgũ wa mũthemba ũcio. Nĩguo igũrũ rĩraria ũhoro waguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩ ũgũ we atĩ ũthiĩte iruga-inĩ kwene, no nginya ũrĩinũkia thani ya kũiya, na wĩ mũhonoku, na rĩngĩ ũkoragwo na gĩtambaya gĩa kanitha wanyu wa Theophilus haha. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ũrĩ ũgũ wa ũici, nĩ ũrĩ ũgũ wa waganu. Bwana asifiwe sana. Ũngĩtwo iruga kana wĩ mũthuri wĩtwo thiĩ ũgathenje, no nginya ũrĩinũkia nyama cia kũiya. Nĩ kũĩkaine nĩ ũthĩnjaga wega mũno, nĩ ũrutanagia nyama wega mũno ũrĩa ciagĩrĩire nĩ kũrutanio. Tiga ithuĩ tũrengaga ũguo cia mbucĩrĩ, cia gĩtoero, cia igongona nĩ ũrutanagia wega mũno, no kũrĩ o nyama ĩrĩaga. Ũkaigua andũ makiuga ng'ania nĩ mwega mũno, na arutanagia mbũri ĩyo wega, amĩrutanagia ũgĩkũyũ, amĩrutaga rũa wega, akabanga nyama wega, no kũrĩ nyama ĩrĩaga, kũrĩ mara marĩaga me mũhuko kana ngambuti-inĩ. Ũcio nĩ ũgũ wa ũici, na kĩrĩa wĩna ũgũ wakĩo nĩ kĩndũ gĩa gũgũconorithia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũ wa gũgũconorithia. Ũgũ ũyũ rekei tũweherere, tondũ nawe nĩ ũĩ nĩ ũrĩ kawathe, nĩ ũrĩ kaũgũ gaku ga kũrakara na kwaria ũru. Atĩ ng'ania rĩ nĩ mũndũ mũnene mũno, no nĩ arĩ ũgũ wa kũrumana, nĩ arĩ ũndũ wa kũrumana. Ekũrũgama mbere ya andũ no nginya arĩarĩrie andũ na aũru, no nginya arĩruma andũ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana na kana nĩ tũranyitana. Haya, take tũthome kamũraini ga kana. Acio nĩo arĩa matarĩ methũkia na andũ a nja, amu magũrirwo makĩamũranio na andũ arĩa angĩ. Magũrirwo na kĩ andũ aya? Magũrĩtwo na kĩ? Magũrirwo makĩamũranio na andũ arĩa angĩ. Nĩ kũrĩ andũ agũre makamũranio na andũ arĩa angĩ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ta thikĩrĩria ũigue ũhoro wa mbeũ ya Ngai. Ũgũ na wonje wa kwĩigĩrĩra ndũgũkinyagia waganu-inĩ. Nĩ ũgũtigithũkanagia na waganu, nĩ ũgũtigithũkanagia na mehia, ũkamenya ũcio nĩ ũgũ na nĩ wonje wa kwĩigĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Atĩ acio nĩo arĩa matarĩ methũkia na andũ a nja, amu nĩ thingi. Nĩo marũmagĩrĩra gatũrũme o kũrĩa guothe athiaga. Nĩo marũmagĩrĩra gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri o kũrĩa guothe mathiaga. Andũ matarĩ methahia na andũ a nja, andũ matarĩ methahia, andũ matarĩ ũgũ, andũ matarĩ wonje wa mehia, andũ matarĩ ũgũ wa rũrĩmĩ. Tondũ no ũkore ũthurĩtwo chairlady handũ, ũgakoraga we wĩra waku nĩ kũruma atumia, ndũĩ kwaria, kĩpointi kĩrĩa ũngĩrekereria nĩ gĩa kũnina andũ. No ũkore ũthurĩtwo chairman handũ, no nĩ ũrĩ ũgũ wa rũrĩmĩ. Maũndũ maku ũgĩtongoria ũkĩandĩkaga nĩ mega mũno, no ũgũ wa rũrĩmĩ, wonje wa rũrĩmĩ wĩnaguo. Ariũ na arĩ ithe witũ, tũretha andũ aya nĩ arĩkũ? Bwana asifiwe sana. Thingi nĩ kĩ? Nĩ woria wega wa Njirũ wa Njahi. Bwana asifiwe sana. Atĩ amu nĩ thingi. Thingi mũndũ ũcio nĩ mũthingu, nĩ mũndũ wĩũĩ, nĩ mũndũ wĩmenyete. Na thingi rĩ, nĩ ĩmenyagĩrĩra ũthingu wayo. Ithuĩ nĩ kuoherwo tuohagĩrwo mehia maitũ, tũtitũrĩte twĩ thingi. Nĩ gũthambio tũthambĩtio na thakame ya gatũrũme. Tondũ airĩtu aingĩ nĩ maitangire ũirĩtu wao, ũguo ũthingu ũrĩa andũ menaguo nginya ona ũmũthĩ nĩ ũthingu wa contraceptives, nĩ ũthingu wa ndawa. Ũguo rĩu hatirĩ ũthingu, hatirĩ thingi. Anake ũthingu wao nĩ manangire. Na mũirĩtu mũthingu na mwanake mũthingu nĩo maciaragĩra Jehova irigithathi rĩrĩa rĩo. Mwanake ũtarĩ waitanga wanake wake na kũu, na maũndũ macio mothe nĩ tũthomete. Mũirĩtu ũtarĩ waitanga ũirĩtu wake na kũu, agekora nĩeka kĩhiko gĩtheru. Na tareke ngwĩre, ihiko nyingĩ ikoragwo arĩ ndurama. Tondũ kaingĩ na kaingĩ mũtumia ndakoragwo akĩerewa biũ nĩkĩ arenda, mũthuri ndakoragwo akĩerewa biũ nĩkĩ arenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Thingi ici nĩcio iratarĩrio ikerwo, okorwo nĩ mwena wa arũme ndũrĩ wethahia na atumia, akorwo nĩ mwena wa atumia ndũrĩ wethahia na arũme. Na tũgũciona kũ thingi ici twoima haha thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũteithia na atũhotanĩre. Andũ aingĩ nĩ gũthambio tũthambĩtio na thakame ya gatũrũme tũgathera. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ wekorire wĩ ciana iria wĩ nacio ti cia mũthuri ũcio wĩ nake. No waria na Ngai ũmũthĩ ũyũ nĩ akũiguaga na nĩ agũthikagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩkĩ? Tondũ thakame nĩ yaitĩkire mũtharaba igũrũ. Ta rĩu Daudi tiga nĩ kwendwo nĩ Ngai, ndarĩ thingi, no biba ya Ngai yarĩ igũrũ rĩake. Bwana asifiwe sana. Ĩyo nĩyo thingi. Mũirĩtu ũtatete ũirĩtu wake, mwanake ũtatete wanake wake. Ndakwĩrire arũme maciarĩire mĩbira-inĩ, ciana nyingĩ ciĩ kĩoro cia arũme. We nĩ ndonyitagio karuta nda. Bwana asifiwe sana. Ũkoraga. Na Ngai ndendete ũhoro wa ũruti wa mahu. Ũguo rebu ĩrĩa tũrĩ nĩ gũthambio tũthambĩtio, na nĩkĩo thakame ĩno yaitĩkire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tũtionire andũ a gũtũrĩithia kana andũ a gũtũrera matwĩre gwĩka ũũ nĩ ũru, gwĩka ũũ nĩ ũru. Twakorire nĩ tũciarĩte ciana nja ya ihiko kũndũ gũtagĩrĩire. Twakorire nĩ twaitanga wanake witũ tũgĩciara ciana tũiganaine nacio. Imũndũ, Bwana asifiwe sana. Wekorire nĩ wananga ũirĩtu waku na wahika kĩhiko kĩa mbere na gĩa kerĩ. No ndagĩka-inĩ ĩno rĩu twĩ nawe haha rĩ, wamenya marĩ ma nĩ yagũkũrire ũkombo-inĩ, meno nĩ ĩgũkũrĩte waganu-inĩ, meno nĩ ĩgũkũrĩte mehia-inĩ, meno nĩ ĩgũkũrĩte maũndũ-inĩ maingĩ mũno. No getĩkĩra mwĩrĩ ũyũ, mwĩrĩ ũyũ waganaga ũnyinyi-inĩ, mwĩrĩ ũyũ wekaga maũndũ me magigi, ũgetĩkĩra gũthambio na thakame ya Jesu Kristo. Na gũthambio ndũthambĩtio o igũrũ tu, haha ũnyite mũno. Kĩrĩa kĩratũma Ngai akwarĩrie na iroto na cioneki ona ũtarĩ mwega, tondũ ũthambĩtio nginya na thĩiniĩ nĩ thakame ya gatũrũme. Ũhana thaburia tiga iria cia icagi-inĩ ikoragwo icurĩte ĩciathire kũ thaburia icio ikoragwo icurĩte na nja no konaga nginya na thĩinĩ gũkũ ũguo ĩrĩruga ngima ĩna kũndũ kũirũ na yathambio yagagagio maĩ ũguo ĩkaruga ngima. Nĩ kũrĩ thaburia ĩthambagio na nja na ĩgathambio na thĩinĩ. Njigua mũtumia wakwa akiuga nĩ cugua sufuria atĩ thuguĩra thaburia icio, thuburia icio ĩgathera na nja na thĩinĩ. Waya ĩyo ĩtheragia thaburia ĩyo, ĩmĩtheragia ĩgathera ĩgathera na ĩgacaini na ũkamĩrora ũguo ũkona thaburia ĩyo nĩ theru. Ũguo nĩguo nawe ũkumuthĩtwo na nja na na thĩinĩ, nĩkĩo wĩtĩkĩrĩkĩte mũtĩ-inĩ wa muoyo, nĩkĩo ũrarĩrio nĩ Ngai na njĩra ya iroto na njĩra ya cioneki. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ũrarĩrio nĩ Ngai na njĩra ya ũũgĩ wake, tondũ nĩ ũthambĩtio. He thakame yaitĩkire mũtharaba igũrũ, ĩthambagia na ĩgatheria, na ĩtheragia na nja na na thĩinĩ. Nĩ twaiguanĩra andũ a Ngai? Bwana asifiwe sana. Nĩo marũmagĩrĩra gatũrũme o kũrĩa guothe athiaga. Gatũrũme ambata irĩma-inĩ, akambata kĩrĩma-inĩ. Gatũrũme athiĩ ngurunga, agathiĩ ngurunga. Bwana asifiwe sana. Gatũrũme athiĩ meri-inĩ, akaingĩra meri-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Hau nĩ tũkũrikarikĩra hanini ha mũthiĩre wa gatũrũme, no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma tondũ hena ũhoro wĩho wĩna gĩtarĩrio kĩnene, na tũthiaga tũgĩthiaga mbere tũgĩcokaga thutha. Bwana asifiwe sana. Na makerwo atĩa? Acio nĩo magũrirwo makĩamũranio na andũ arĩa angĩ matuĩke maciaro ma mbere ma kũgetherwo Ngai ona gatũrũme. Nĩ wanyita maciaro ma mbere marĩa magetheirwo Ngai ona gatũrũme nĩ Roho Mũtheru kũgerera guoko-inĩ kwa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria rĩu nĩwambĩrĩria gũtaũkwo ũhoro wa maciaro ma mbere marĩa mainũkirio. Nĩ mainũkĩtio maciaro ma mbere, nĩ makinyĩtio guoko-inĩ kwa Ngai na mainũkirio guoko-inĩ kwa Ngai. Bwana asifiwe sana. No thikĩrĩrie mũno haha no nyite. Mainũkirio guoko-inĩ kwa Ngai hĩndĩ ĩrĩkũ? Ta ririkanai ũhoro wa arutwo erĩ magĩthiĩ Emau. Marĩ rũgendo-inĩ matiataũkagwo nĩ mũrĩithi wa arĩithi, matiataũkagwo nĩ mũthamaki wa thamaki, na tondũ marorete Jerusalemu gũtũngana nĩgetha gĩathĩ kĩa mũthenya wa Pentekosto gĩkinye thĩinĩ wa tomo igĩrĩ, Jesu akĩ break the bread. Aya matwaranĩte nake makĩhingũka maitho. Bwana asifiwe sana. Makĩmenya ũyũ oima ti itherũ mũrũ wa Ngai. Hĩndĩ ĩyo rũgendo rwa Emau, andũ acio matiamenyaga Jesu Kristo, no maragia atĩa? Ũhoro wa ũrĩa Jerusalemu kuonekete, thĩna ũrĩa makorete, mũgomo ũrĩa ũrarĩ kuo wa mũnabii ũroragagwo. Mũnabii ũcio nĩ amakĩtie andũ thĩ yothe, mũndũ ũcio wa Ngai nĩ amakĩtie thĩ yothe, areĩtaga mũrũ wa Ngai na nĩ matitherũ ararĩ mũrũ wa Ngai. Arambirwo hĩndĩ ya mũthamaki Nero, arambwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, arambwo hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Herode, na arambwo hĩndĩ ya Kaisari Augusto. Athamaki acio na hatirĩ mũndũ ũronekire wa kwarĩrĩria mũrũ wa Ngai. Ona mũndũ ũrĩa wagerageririe hanini nĩ Pilato woimĩrĩirwo nĩ mũka arotete, akĩmwĩra menya ũgere mũndũ ũyũ ngero, nĩ njarĩirio nĩ Ngai na kĩroto. No nĩ tondũ wa rebo ya ũthamaki akĩnyarara kĩroto kĩa mũka. Ndũkananyarare kĩoneki kĩa mũkaguo, ndũkananyarare kĩoneki kĩa mũtumia mũũgĩ, tondũ ti othe ogĩ. Bwana asifiwe sana. Marĩ haha rĩamũrĩra-inĩ rĩa mũgate nĩho mahingũkire maitho. Bwana asifiwe sana. Jesu athiĩ athenga thĩinĩ wao Makĩamũrwo rĩamũra rĩa Roho Mũtheru. Okorwo nĩ Petero akĩiga rũhiũ thĩ, moko magĩtherio. Akorwo nĩ Toma, ũhoro wa kwaga gwĩtĩkia ũgĩthengio. Andũ aya makĩnyitithanio marĩ body, marĩ kanitha wa Mwathani. Na manyitithanio marĩ kanitha wa Mwathani, magĩtaranĩrio na mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli. No ũyũ ũgĩtuo mũhĩrĩga ũmwe wa kanitha wa ihinda rĩrĩa tũrĩ na matukũ marĩa tũrĩ, na andũ acio 12 nĩo makinyĩtie ndũmĩrĩri ya Ngai thĩ ĩno yothe. Na nĩ marũthĩrĩirio kĩrĩa mahandire, kana ithuĩ nĩ tũgũgĩkobia, kana nĩ kũmunya tũkũmunya na tũte. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Ũguo andũ aya matwaranire na gatũrũme ona nginya kanitha-inĩ makĩingĩra, ithaa rĩa kũhoya rĩakinya, mathiaga makuĩte Jesu. Magakora kĩonje gĩkĩhoya thendi thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, na kĩo kĩonje gĩkaga gũconoka, gĩkamoria kĩũria kĩo, niĩ hoyaga mbeca, niĩ ndingĩraga kanitha kũhoya Ngai, njikaraga haha nja kũhoya mbeca, tondũ cionje nĩ ciendete mbeca kũrĩ Ngai. Ũmũthĩ ũyũ cionje cia mũthenya wa ũmũthĩ kũngĩtuĩka nĩ ikũhonio ihone, cingĩũka kaba itũũra ciĩ cionje no iheagwo mbeca. Bwana asifiwe sana. Matingĩtĩkĩra kuonjoka, mangĩtĩkĩra gũikara marĩ onju. Ona bamĩrĩ ciao matingĩtĩkĩra mũmahonie, tondũ nĩ marĩaga hau na makanyua hau na magathomithĩria ciana hau. We, wonje ũngĩ nĩ biacara. Na nĩkĩo ũrona nginya kuma kĩhumo, no aya magĩtwarana na Jesu kũrĩa guothe gatũrũme athiaga nĩ mathiaga, kũrĩa guothe mathiaga mathiaga na gatũrũme, tondũ gĩkĩ nĩ kĩama kĩaringĩkire nja ya kanitha. Kanitha wĩ hau na maingĩraga kanitha na ndahonaga, no tondũ Jesu nĩoka akuĩtwo nĩ arutwo ake, kĩonje gĩkĩamũkĩra kũhona. Ũguo ũhoro nĩkĩo ndakwĩra nĩ mwararie hanini, nĩ tũgwetha scripture cigana ũna nĩgetha tũnyite. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, atĩ o kũrĩa guothe athiaga, tondũ magũrirwo makĩamũranio na andũ arĩa angĩ. Arutwo matianyitanire na andũ okorwo ndũrĩ wamenya. Arutwo magũrirwo thakame baribari, hũthĩre kiugo kĩu, makĩamũranio na andũ arĩa angĩ. Na nĩkĩo Roho Mũtheru wa Ngai amakorire marĩ oiki Jerusalemu nyũmba igũrũ mũthenya wa Bendegothito wakinya. Na kĩrĩa gĩatũmire mũthenya wa Bendegothito ũmakinyĩre, ũririkane nĩ last supper ĩrĩa marĩte, makĩrwo ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Makĩririkana nĩ twarĩ kĩrĩko, wona ũhoro wa horera na thamaki maturia na ũhoro wa Jesu wathiĩ to kũriganĩra, nĩ tũgũcoka Jerusalemu ngwatanĩro. Me kũrĩa ngurumo-inĩ cia maĩ magĩtega ciũngũyũ, makĩririkanio nĩ the last supper, ĩkĩmaririkania mũgate ũkĩmarurumũka, makĩrwo nĩ mwĩrĩtwo mwĩkage ũũ nĩgetha mũririkanage Mwathani. Magĩthiĩ gwĩka ũguo nĩgetha maririkanage Mwathani, makĩaũrwo roho wa guoya, tondũ roho wa Ngai nĩoka igũrũ rĩao. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai witũ nĩ Ngai. Maũndũ maya githĩ to tũgĩthomete. Rĩu nĩkĩo ndakwĩra haha naho rĩ, ndũgakorwo na ihenya. Kũrĩ o point ũkũruta, ũkwandĩka, ũririkanage. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na nĩ waigua magũrirwo makĩamũranio na andũ arĩa angĩ. Na kĩ haha ũnyite mũno, matuĩke maciaro ma mbere ma kũgetherwo Ngai ona gatũrũme. Nĩa magethirwo mbere nĩ Jesu Kristo, nĩa mainũkirio marĩ irĩithia marĩ maciaro ma mbere nĩ Jesu Kristo. Nĩ megũtaranĩrio na mĩhĩrĩga ĩno ya Isiraeli ĩrĩa ĩtarĩtwo mũhĩrĩga wa Simeoni andũ 12,000, na nĩ ngorire andũ ta atano manyandĩkĩire message icio na ndakena mũno. Ngai amũrathime. Mũhĩrĩga wa Isakaru 12,000, nĩyo mĩhĩrĩga wa tara yũkaga 144. Wega no tugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ, thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na kiugo kĩa Ngai kĩromũtongoria, na Ngai ũrotũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha twarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ndahoya ũthambie na ũtherie na thakame theru ya gatũrũme, ndigane na mehia na mawaganu makwa, ndige kuna maathani maku 10, honokia na wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ngai honokia mũthuri ũyũ, honokia mũtumia ũyũ, honokia mwanake ũyũ, honokia mũirĩtu ũyũ, ona mwana mũnyinyi, mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Jehova, ndamatheria na ndamamũra na thakame theru ya gatũrũme, ndamatheria na ndamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndetĩkia nĩ ũkũmahotanĩra. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru nĩgetha mateithagie na marutage maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno mohonokio waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.